Nĩ thabarĩ ya mũico ya Eva Muchemi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa KMDI, rũhonge rũrĩa rũkoretwo rũgĩtongoria mbara ya mũrimũ wa cukari gũkũ bũrũri-inĩ. Nyũmba, arata, andũ a itũũra na atongoria ngũrani magĩkinyia kũmũhe gĩtĩo kĩa mũico. They talk about a woman of substance, a lady of virtue. I've never seen humility like in this lady. Had an unkind word to say about anyone and was loved by the many people who crossed paths with her. That's just the kind of person she was. She was the embodiment of the fruits of the Spirit. And Mom made everyone feel like that. Every single relationship was deep and true. She was a mother to all, and it did not matter who you were. My mother never made anyone feel small. Nyũmba yake ĩtongoretio nĩ ũrĩa warĩ wakiri wa thirikari wa Wanjoki Muchemi, makĩmũririkana na njĩra ĩrĩa arahutĩtie ngoro ciao. All of us at PCEA Loresho Community Church are forever grateful for her sacrifices in raising funds through annual dinners with a message and establishing new income generation streams. Kanitha ũtigĩtwo na kĩririkano kĩa ũtana wake na wĩrutĩri mũnene wa gwaka makanitha na motaro marũmu kũrĩ atumia na airĩtu. Na mĩhang'o yake ya gũteithĩrĩria kũrũa na mũrimũ wa cukari ĩkĩgathĩrĩrio na mũno kũmatha mbeca cia gũteithĩrĩria ciana iria ndwaru mũrimũ ũyũ na kũheana gĩthomo nĩguo andũ metheme mũrimũ ũcio. Ũndũ wahotithirio nĩ ũnyitanĩri wake na andũ a mũciĩ, arata na makambuni ngũrani ta Royal Media Services. 20 years, Eva devoted her entire life to helping people susceptible to developing diabetes in Kenya. She led a team in packaging and disseminating information on the risks of developing diabetes. These two passions is what gave Eva the drive to help DMI forge partnership with many organizations and companies, the Ministry of Health, World Diabetes Federation, Safaricom, AKI, Royal Media Services, to just name but a few. Kũmathayo, Eva Muchemi.